Ni arĩ mbikabu cia tene we. It has seen better days. Yes. Mbikabu ici cietagwo mũmbici. Mũmbici. Mũmbici nĩ Mitsubishi. Rĩtwa rĩu Yesu kwa itururo. Nĩakĩrĩkia iarara. Andũ mamĩna na iara-inĩ raini. Okay, iarara ĩno. Yes. Well, he runs very local errands. Tondũ ngari ona ndĩkoragwo marũa ma gũthiĩ kũraihu. Rĩu nĩatahagĩra andũ maĩ kana mũndũ warenga kĩrĩa mũtĩ agakua ngũ. Yes. Kana mũndũ ũrenda gũkuĩrwo thara. One. Tondũ ndĩkoragwo matawa-inĩ yo nĩ ĩkoragwo na dusk to dawn to dusk curfew. Ĩrutaga wĩra o mũthenya. Dawn to dusk. Na gũgĩa kĩbii wega. Ndĩngĩũruta. Tondũ rũgongo rũu rwa Wanjerere naguo nĩ itĩkaga. Kũu natuo watua kũheha rĩ na kũgĩetha tũrĩ nĩ ũmataga. Ndio. Rĩu arekire atĩrĩrĩ, he hathara ngari yake ĩramũrehereirie nĩ ofete kũmĩneana as ransom acokerwo kĩrĩa kuongerera hathara ĩyo ĩgomanu. Nĩkĩ kĩrahũrire indo ciene? He andũ borithi maraikarĩte oro ũguo mararoraga ithuĩ bara nĩ ĩrakwo kũu ya mau. Yes. Na ndĩrona nĩ ĩthiĩte mũno. Yes. Nĩ ĩrũgĩte wega biũ. Rĩu hagĩekwo barari arate momentum tondũ wa ngari ya borithi harĩa ĩrarũgamĩte. Tondũ ngari yake karĩma yendaga ũkayunũkĩtie. Nĩ iria cia kũhĩhĩrĩria. Yes. Yate momentum rĩ yakinya hau mbere ya ngari ya borithi rĩ ĩrahana rĩu ndĩgũthiĩ. Arauga amĩtege na ngia. Irarũgama ka na ndĩgwakana. Ageria kũmĩhũra ndĩrakana. Ageria kũmĩka hoti waya ũrĩa ciakagio na waya zero. Arakiuga atĩrĩrĩ arũme aikiai. Ndio arũme matingĩmũikia nĩ moĩ ndĩkoragwo kĩndũ. Nĩ ũĩkaine. Yes. Arakiuga kũmĩtigwo hau agĩre mathuba na mũciĩ. Nĩwe wĩturagĩra nyamũ ĩyo. Yes. Mũmbici ũyũ wake. Ndio. Arauga agĩre thubana na mũciĩ. Atigi atira ngari na ihiga. Ũndũ ĩtangĩcoka kĩ? Na thutha. Yes. Arabatĩrĩra hau rũgĩka-inĩ wega arathiĩ ona harĩa angĩ ona tũhiga nĩ harĩa rũgongo kido. Rĩu hihi nĩ rĩ life saver gĩkĩre life saver bara. Ndĩrĩ. Ngari ĩtakorwo icio cia passenger aruta kũ life saver. Eko hana convertible. Nĩ agĩtua rũthirũ are bara. Rĩu aragĩthiĩ gwetha ihiga angĩtira kĩ? Angĩtira ngari. Rembatere nĩ gathuri gakuĩ. Rĩu gathuthi tũkuĩ gakĩambata karĩma nĩ kahana abani. Gakĩna igoti nene. Karathi karagucia ihiga. Kaona rĩ nĩ rĩwĩka atĩa? Nĩ rĩgũtira ngari. Kumbe ihiga rĩrĩ kagucia rĩ. Rĩgũtirĩte karabati cia Mũcaina. Karabati nene wenda ihuo gakira. Keherie ihiga rĩ. Karabati ĩrategũka. Ĩranjia kũharũrũka. Wakiboi rĩ. Arabararigwo atĩrĩrĩ. Kageria kũmĩkĩra ihiga rĩu rĩ. Ĩrarũga. Ĩragarara ihiga. Karanja rĩu gũteng'erania nayo ĩharũrũkĩte. Gakĩra andũ matimetegie. Hĩtai nyamũ. Wakiboi harĩa aronia rĩu this is now a vain battle. Nĩ harĩa aronia karabati rĩmũkĩrie na mita ta 30. Nĩ arorete ngari-inĩ ya borithi. Aragũtha 90. Ekũrũmĩire karabati aragũthire 90 degree tangent. Karabati rathiĩ gwetha ngari ya borithi. Na borithi iramba gũcampa for safety. Marora mahuti-inĩ. Ĩroraga ngari ya borithi matawa. Nĩ aratambĩrĩra igũrũ ĩroraga windscreen. Nĩ ĩroraga kanya gatawa kakamba wiu. Ĩyo nĩ hathara. Wakiboi atuĩkanĩria rũĩ.
arathire athiĩte ndaramenya ũrĩa arekorire na gũkũ kĩru arona mbe aringĩrĩre kwa andũ ao mbere igana ona aheana meci ĩrĩa ĩkĩte rĩ ndocio makamwĩra Wakiboi na harĩa wĩ witũ rĩ he kĩoho kĩngĩtambĩrĩra nginya andũ angĩ nĩ tũkũremwo gũkũhitha ngwĩciria tondũ Kembo nĩ ngucie rĩ nĩ ũngĩingĩra kaũntĩ ĩngĩ wauga nginya kĩng'ora nĩ ũroragire kũu rĩrĩa ndaigua ũhoro wa borithi nĩ ta kũiya mũcinga ũgũithĩtio kagũithia kĩraũni wauga thigari nĩ irorire mahuti-inĩ igũrũ rĩgiĩ karabati ĩno ũrategũrire nĩ wona rĩu tugoka kũnyitwo tũkũnyitwo ithuothe ĩka atĩrĩrĩ thiĩ Nyĩrĩ wĩhithe ku ũhoro ũyũ wambe wĩke atĩa ũhoro ũhorere ima njĩtĩkĩriai tu njĩtĩkĩriai mũrĩambe itũ niĩ ndigũkĩohwo mũyamamo nĩ ndĩhirio hanini rĩu korwo nĩ ũkwendaga kũheo handũ ha mwĩgitio thimũ ũngĩtigĩre na kũu to wĩ mũturake nayo no ndĩmĩikie rũĩ hihi nĩ kuonania harĩa ĩrarĩ ha mũico Wakiboi rĩu Nairobi okĩte Nairobi kũrĩa gũtuĩka aroneka mbotera na no arahĩtwo rĩu ahũra thimũ na mũciĩ Wakinjo oi nĩ Wakiboi oka ũracenjirie namba ndĩ rĩu ndĩ hitho-inĩ ndĩ refugee no ndĩrethwo mũno mararoka gũkũ rũcinĩ mũkamera ndĩkũ gũtirĩ mũndũ wĩna habarĩ mũtigakĩmere ngari yakwa ĩrĩ o bara tareke nyambe thenge ndĩrĩ andũ-inĩ ngari ĩrĩ o bara Wakinjo nĩ yakururirio igĩtwarwo kũ birithi mũtingĩaria nao hathara ĩkũrĩkane na ngari ĩyo tũmane o rĩmwe aca twahota gũikio thĩinĩ nginya rĩrĩa ũkanyitwo acio maranjethari mena mĩcinga mĩũru mũno ĩno na tũtirĩ twamĩona gũkũ nĩ mũraruta mĩerekera ta mangĩmĩhũthĩra ho hatirĩ harathera no nĩ maroneka matirĩ na thayũ Wakinjo mboco ciĩ mũgũnda ũcio kũndũ gũkũ nĩ ndĩragĩa ng'aragu no ndũmanĩrwo Wakiboi is in exile. He's a renegade. Ucio nake nĩ aragerire ngero nene ĩna inyanya na 46 Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Communication Authority of Kenya.